Ciira uria urambitwo ni mung'ethaniro wa kuregana na moimirira ma githurano kia upresident no urathegea ona gutuika ni kuma na githagathago kana maratathi ma ciira ucio ni makuneanitwo kuri aria mahutanitie na ciira ucio. Githagathago kiu kiumanire na riboti rurenda-ini kuma IEBC ikiuga ati ngwataniro ya NASA ndikuminete maratathi toria mutaratara wa igoti uroiga. Thutha ucio kamiti ya IEBC yauga ati ni amukira maratathi macio. The documents we've collected this evening from the petitioners in the Supreme Court is the petition and the documents that they have filed in support of the petition. As to the particulars of those documents, we'll only tell after we've been able to go through them. But it's the petition and the documents that they have filed in support of that petition. No wakiri wa mutongoria wa mung'ethaniro Paul Mwangi ni agirekie ni uhoro ucio o rurenda-ini akiuga gutire mundu utanetwo maratathi macio. Mawakiri a mwahuyu wa NASA ni maheanite notithi egie ciira ucio kuhitukira ngatheti imwe ya kibururi makiuga mundu urenda maratathi macio no mamagire wabici-ini cia mawakiri ao iria iri mwena wa Westlands guku makiuga ati watho ni umetikiritie gwika uguo mugaru na gukorwo makimatwarira maratathi macio mawabici-ini mao. Na umwe wa atongoria a NASA Musalia Mudavadi aroiga mari na mwihoko ni makuhotana ciira-ini ucio. Wakiangalia ushahidi ambao tulipeana, basi watu wa Kenya watajua kwamba IEBC haikuandaa uchaguzi wa kihalali katika taifa letu. Na waria mahutanitie na ciira uyu makiria kamiti ya IEBC na President Uhuru Kenyatta no mari na thiku 4 cia gukorwo maheanite macokio mao kuri igoti thutha wao kwamukira maratathi macio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.